Na ririkana mwirorari ni turanyitanira na mwandiki witu wa weru wa Nyambura ari kuria cikaro-ini cia mbunge no akoretwo akirumanirira na riboti ino wa weru angikorwo ni uratwamukira twambe tukire mukira ucio ungi nigetha wambe ututwarithie na mbere wanjihia toguo watarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ hĩndĩ budget ya mwaka wa 2024 2025 yarĩkia gũthomwo nĩ minista wa kĩgĩna profesa Njuguna Ndung'u-inĩ warĩ budget ya kerĩ ya thirikari ya president William Ruto tũkwambĩkĩte kambĩ itũ kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ wothe wambĩrĩirie ndiuma oĩkĩ twatindaha na masĩ wadia wa mũrĩithi ũrĩa tũkũnyitanĩra nake nĩgetha tuĩke ũthathaũri wa mamwe ma maũndũ marĩa makorwo makĩnyumĩria kaindĩ-inĩ gaka no mbere ĩyo acio nĩ ambunge arĩa moima gĩikaro-inĩ gĩkĩ maroima thutha ũyũ twĩrĩgĩrĩire atĩ minister wa kĩgĩna nĩ egũkorwo na ihinda inini rĩa gũthathaũrĩra andĩki a mohoro mamwe ma maũndũ marĩa me mbanjeti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa arĩkia gũtũthomera nĩ mbanjeti ya ciringi trillioni 4.00 na ta ũrĩa ngũgũtarĩirie rũcinĩ sekta cia bũrũri igayanĩtio maita 10 masĩ wandia wa mũrĩithi ndiũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ wona keyumĩria na njĩra ya mwanya ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri-inĩ ya mbanjeti ya mwaka wa 2024-2027 o tũgĩetagĩrĩra ambunge nĩgetha tuoe mawoni mao igũrũ rĩa mũtaratara wa ũmũthĩ Wawerũ mamwe ma maũndũ marĩa ndakorwo ngĩona makĩyumĩria na njĩra nene nĩ ta gũkorwo indo maũndũ megiĩ Uganda iganda kũthondeka kwa indo ũkĩnyitĩrwo na njĩra nene kũrĩa wabeo bilioni 23.7 na nĩguo gũgĩteithĩrĩria atĩ nĩ gwakorwo na andũ kũthondeki wa mawĩra na maũndũ mangĩ ma gũgĩteithĩrĩria naguo mwena wa ũgitĩri wa bũrũri onaguo nĩ ndona nĩ wagĩkorwo ũkĩbeo ũndũ wa mbere na wakĩbeo bilioni 337.7 na nĩguo ũgĩkorwo atĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wabota ona ningĩ kũbĩtana na maũndũ ta ma ũgitĩri wagi wa ũgitĩri na maũndũ ta macio nakĩo gĩcunjĩ kĩngĩ ndagĩkorwo ngĩona gĩakorwo gĩkĩbeo mbere nĩ ũrĩmi tondũ ona mwena wa ũrĩmi onaguo nĩ wagĩkĩbota kuongererwo mbeca na nĩguo gũgĩteithĩrĩria kũrĩa subsidize fertilizer kana fertilizer cia thogora wa thĩ na nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ fertilizer ici nĩ ciagĩkorwo igĩkĩthiĩ na mbere na ibinda rĩrĩ ngwenda twaranĩrie na senator mũbunge wa Limuru John Kĩragũ na nĩguo agĩkorwo agĩtũtarĩria mũhec no nĩ wakĩthikĩrĩria bajeti ya mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ we magĩkorwo magĩkũbutia na njĩra nene na wamĩona atĩa nĩ twathikĩrĩria minista witũ wa kĩgĩna agĩheanaga highlights cia bajeti no he maũndũ mamwe ndaigua maũndũ macio nĩ tũgũthiĩ gũthikĩrĩria na tũmarore wega no nĩ ndakena mũno tondũ he maũndũ aria ma gũtũma andũ aitũ makorwo matarĩ na mũrigo mũnene ta ũhoro wa magoti mamwe marĩa marangĩkorwo mahinyĩrĩirie andũ arĩa matarĩ na hinya mũno na ningĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa marenda gũka kũgĩa na ũhoro wa kũrehe mawĩra kũrĩ yuthi itũ ona mone ndona ta arora no nĩ njuge atĩ ũmũthĩ uma mũthenya wa ithuĩ gũthikĩrĩria na andũ aingĩ mũno mareciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũravoti ĩto na niĩ nĩ nyitĩte thimũ nyingĩ mũno ikĩnjĩra atĩ voti no ti ũmũthĩ ũmũthĩ uma gũmũthikĩrĩria na nĩguo tũrore nĩ atĩ auga na nĩguo twambĩrĩrie gũcira no nĩ ngwenda ona niĩ mũno kũrora mũno tondũ twĩna thĩna mũno wa mabarabara kwĩ project ciambĩrĩirio hau kabere na itikoretwo igĩthiĩ na mbere na mbeca icio ndona ta ite kũhota kũigana mũno ĩhoro ĩrĩa tũngĩthondeka mabarabara no ngwĩciria nĩ wega kuona atĩ budget ĩno ĩkorwo ĩya gũteithia bũrũri witũ gũthiĩ na mbere na tũtige gũthikĩrĩria mũno andũ aingĩ maracocera mũno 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 ũhoro wayo
tondu hari mundu ahurira thimu anjira ni kabe gwite ona ona ria me thibitari ati matikone dawa ndamuria riu eri tumenye nyamwino no muhaka to some extent ehituke no agikorwo he kindu kiria tukuona gitari kiega kiu nikio tukudiru nakio na nijo hari mundu ahurira njira uhoro wa maundu maria turekera ma ngari e mane mane la suggest o magari akajiro cio tio dumwega na nie ngathikiriria na ngona fiu kaundu ta kauni kega tugacira na niguo tumenye ni atia tungika no on the whole ne drone ne budget ya kugereria kuona ati hari aturari mwaka uria na ha hari turathie tugerie guteithia muno na muno kweheria mathina maria marokire na uhoro wa mbura na nirarehire mathina maingi muno na ngwici na tumithie wega na turamu tukiroraga tukiroraga nitukuona wi kundu twagirwo kuthondeka wega na niguo mwananchi wa kawaida ndakahatiririo turagweta thiini wa budget ino nituona tariu kigina kia constituency kana gicigo kia ubunge nigagikorwo gikiongererwo mukenya kana muikari wari muru egukorwo agiteithika ta na mukenya ninjuge atiri tariu kuongererwo kigina kia constituency ri ni tondu wa mathina maria twi namo ona okorwo ni basari a turaheana rimwe ndirakinyanira wega na tuongereire ri ni tugũteithia andũ aitũ na mũno makĩria twĩ na mathĩna mangĩ marokire toguo ngugĩte hau kũrĩ cioro iramomokire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mbura na no mũhaka tũthiĩ na mbere gũthondekera ciana citũ cioro kũrĩ na irathi twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩaka nacio icio nĩ tũkwenda tũcithondeke makĩria ningĩ ũhoro wa security na gwĩkĩra matawa na kĩ kwoguo mbeca icio kuongererwo kũrĩ constituency ona ithuĩ tũgakena tondũ tũrĩ amwe tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda mbeca icio iria ikĩongagĩrwo ikĩongagĩrwo tondũ wa mathĩna ũrĩa mahana ma bũrũri asante sana muhesh no nyende utwire atiriri maundu maria wakorwo kioya muthenya wa muthe ni mariku wona marakorwo makigutia mu Kenya na ni undu uriku wa gukene thaini wa budget ino yo muthe budget ino ina maundu mega taru ni kwerwo andu aria maheagwo mbeca andu aria maritaite ni manyihirio magoti ningi ni kwanirirwo ati nyamu ino turetaga affordable housing levy haria irarutagwo tari double taxation rĩu ĩrĩa mbaga kũrutwo mũcara-inĩ mbere ya igoti rĩrutĩtwo ũguo na kaunwo kaũndũ ga kũhonokeria akenya mbeca nĩ ũhoro wa thigara na ũhoro wa njohi na ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ ta ma gambling nĩ mongererwo magoti tondũ mũĩ maũndũ macio nĩ maranina mbeũ njĩthĩ itũ ũguo kũrĩ maũndũ mega no kũrĩ maũndũ tũkũbatara tũthũrime marĩa tũrona ta mangĩhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida na nĩ wega twĩre andũ aitũ ũmũthĩ tũtikũbũtagĩra finance bill tondũ nĩguo andũ aingĩ magwĩciragia ũmũthĩ ũyũ nĩ minister ũgũthomaga estimate cia thirikari finance bill nĩ ĩgoka kiumia gĩkĩ kĩngĩ thĩinĩ wa mbunge na nĩ tũkũmĩthũrima o ũrĩa twĩrĩire andũ aitũ nĩ tũkũmĩthũrima nĩ tũkũmĩmũrĩka na nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twathondeka bill wa mbere ĩgũteithia bũrũri tũgĩe na mbeca cia kũigana nĩgetha tũhote gwaka barabara tũhote gwĩkĩra maĩ tũhote gwĩka maũndũ marĩa mothe wananchi aitũ marenda tũhote gũthomithia ciana citũ kwandĩka arutani arĩa ngiri mĩrongo ĩna na tandatũ JSS 46,000 marabatara kwandĩkwo tondũ maũndũ macio mothe nĩ marabatara mbeca ũguo nĩ balancing tũtigĩrĩre atĩ wa mbere nĩ tuongania kĩgĩna gĩa kũigana kĩa bũrũri namba tu tũtigĩrĩre atĩ ningĩ tũtikae gũkĩhotomia ino mĩtũrĩre ya Kenya na abunge nĩ makũruta wĩra ũcio wega tũkĩrepresenti andũ aitũ thengiũ gathoni wa njehia reke tũgithiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũigue ũrĩa minista wa kĩgĩna aragĩkorwo